Tajika. Eni. Eyu ngagwire. Bururi we maundu maingi muno. Na thino reke nguteithie ngwe. Thino ri. Thino kata ni kwenda kaugi kidogo. Kaujaja kidogo. Yes. Rukana ziria te maingi githuri ndikyo ga ukinyia. Gwe andu makoo mena ithuri jari gukira. Rukana kiria twiciria te githuri ate no na ngindo kuona. Yes. Na ni kuri andu matamakaga in this world. Na kuri andu matahuraga ngoro by the way. Tauda ndathikiriria umuthi ni kuma na cira wa Miguna. Magoti-ini. Na gwatuika within 72 hours. Miguna akorwo athiete embassy ya kuria Berlin. Wanyita. Na heo kindu gitagwo emergency travel document. Yes. Anengererio icio. Athie kou tondu ni agithie kuo ri. Acemania na mundu amuria atiriri. We waiganu we witagwo atia? Gitagwo Miguna times 2. Miguna. Yes. Amwira nie ngwenda kumenya atiriri. Urathie ku? Ndenda guthie Kenya. Ni wega uguo. Acoka amuria atiriri. We mu Kenya? Ndi mu Kenya. No menya ni mu Kenya ngura muri undu eci ni mu athungu meku. Athungu. Amuri we mu Kenya? Ndi mu Kenya. Rehe kindu gia kuonania we mu Kenya. Aruta kibande. Anyita. Amwira atiriri. Kibande nwe kaega ni kurutai. No ndi tuiguaga atiriri. We no atuikire mu Canada. Yes. Anyita. No atuikire mu Canada. Tukwenda kurehe certificate yaku no atigire gutuika mu Canada. Muguna amwira ati nie ndire. Hake mwira riu ri bothi wethe certificate yo ukenayo. Wala ni wewe mu Canada. Adu mu. Miguna urabisa hau murango-ini. Auga atiriri. Nie nyuma guku. Na thaa 8 na ndagika ngaigiri. Niguo ndauma document cia guthie. The struggle continues. Kuringana na uria igotire gwathanite. Akakwire bururi uyu oye maundu maingi muno umenya thiri andu acio meku mera kuga ka Berlin akana ku ni kwauma. Yes. Wanyita. Aima ku Berlin ni Germany. Nditiguo. Yes. No riu Miguna ri erwa atiri koguo tutire na thina nae muthuri. Ithio na in fact ko ni kurio ri. Ithio turenda uthie Kenya tene. By the way urenda guthie gwika atia na kou? Hasa ndenda guthie kou ni undu amera ndenda guthie na kou. So the struggle has to continue. Viva! Ameka viva! Wajita? Yes. Halafu? Kuri kiria ngwenda guthie gwika ri. Igoti ni rauga ni njike atia? Ni njoke na kou. Na ni no nguikuruka ni kiria ndenda munengere maratathi. Ni njigire ndege tondu tigiti ndinaguo. Yo no ndege gwika atia? No nguingira. Ndege nguingira. Makimwira rehe kibande gia kuonania wewe mu Kenya. Kigwa ruta haraka. Yes. Ucio mwira na turu nituigua wi mu Canada mundu uyu ri. Nituigua wi mu Canada ri. Tukwenda atiriri urehe document yaku we nduri mu Canada. Amera kwa ndani. The struggle continues. Viva! Azomogatia. Uri egegwire. Maundu mangi ni maundu ndio ya even ndono. Yes. Nie ndio by the way. Tondu ko nie Miguna ri. Ginya hau tukinyanĩtie no horo uyu ri. Nie no gwikirira. Yes. Menyo ria ngukira Tanzania tondu ni makingagira Tanzania. Ado makona we kama press conference goko. No manyane ke ka press conference. Malika go umira Canada. Tondu riu we goko ri. Ndungihota riu matingihota kumuruta. Aria mamwikiraga ndege-ini. Yes. Matingihota goko. Matingihota kumuruta. Riu niguo aigua kireki. Wanyita. Yes. Uhoro wa gutindaga akihura mbica na guciikira kiria-ini ri. Cietagwo Matwita akirumanaga ri. Agitanaga despot ri. Hatire bata riu. Riu ni amenyo ria egukungia wara. Okire no ko ni ithio. Ethiopia. Eto ndakigirite guthie mabũrũri. Yes. Kenya ni kuo thina. No ni jua mabũrũri ma Afrika kana muhore marufuku. Mothe. Gutiko ndwake. Thirikari ihingite mbeke yothe.
Agera andu twira we mundu atura wagere wathiete ugo na mbathi. Atiriri na githiti kwendaiga mundu ucio riu tha ici ri. He maundu tathiranagira riu na moguo muno. Riu ni akire. Wanyita. Ari ngia gukira ri. Nyamu ino yake ri Twitter yake ri. Atigire mundu ungi arumanage kundu kuriku. Na riu agie na micoro ya kumenya uria riri. Ithe ndari Germany. Agiumirira muno uria wakiria wa South Africa. Okeru apatite. Okeru apatite. Tauko kahora. Riu nginya amenye ni atia egwika tondu no aigua riu kuri arerwa athia gethe uteithio ri no kuri araini ciikite atia cingeirwo tondu nake ri gutuike goka gukwa guokuo hu na ngwi cia thirikari ndera kumuoha thirikari ndera kumuoha tondu wakwa bisau baba kwa bisa baba amodo je magia lekiri acoke tondu uhoro wa ndice kino wagiukire baba no uganda goke taiga ni amurumire murumagira na kou ngimwitaga Dynasty riu thina ake ni au ara undu amwitaga undu amwitaga ni ritwa riake riria amwitaga wanyita riu ndungirumanira na kou urarumanira na kou guku Twitter-ini ni kurarumanira wacoka woka guku gwiciria baba akiraga kona atiriri handu hamwikithie njera ri reke tigirire na ikara nako aikare na family yake nako tondu riu ena kou ri sawa no ru kone ni miguna kone ndira mu advice riu ta murata wake ikimwira atigare na Willy Mutunga Willy Mutunga na songo ni kindu giki activist no alisoka Willy Mutunga kumutaithia muteithia muno na Boniface Mwangi acio mathike muteithia muno andu aria mangi muteithia ri thiini wa bururi wa Kenya ri na teithike tiga riu ntaurenda guteithika ri ni Jimmy Wanjigi jigwa Jimmy Wanjigi nyumba yake ri ni ri muhunguru magirira Naivasha kuria itetereria baba thiete gwake oituikaga Jimmy Wanjigi baba egiria eguku Jimmy Wanjigi ari Naivasha muhunguru ati umagirira Naivasha kwa Jimmy Wanjigi connecting na South Africa apate oguo egukinya Naivasha aikire banka ya Jimmy Wanjigi acomoke runda kana muthaiga acomoke muthaiga simple no riu gutinda guku akirumana guku Twitter-ini ri gutira muteithia riu guku korwo akendiru na andu aria mangimuteithia na mamenye uria egwika aigo guku Kenya ni gukaga andu metagwo mamuruki ri no kaigua moka guku na mandikwo wira ri ithiguo na makome na nginya makaheo nginya security exactly kana kamundu kangire gwite karakombeirwo mbeca na guku Uganda nwanyita gacokire gagicokio tuku umwe etagwo Ngauri andu acio naithe tomokaga maundu matumamenye no tumamenye miguna nake ri ni atige pang'ang'a ino nene riu ni akirio ni atiriri riu ahurite miaka iyo ona ni 3 in fact ona ni twi wa kana riu ni turathi mwaka wa kana kuma turathi mwaka wa kana tondu ngina wa gatano tondu akiambisa baba ri ndui baba acokire riu miguna anyitwo na agithuika ni gwikirwo ngari-ini baba mwirire reke hure thimu ndiroka airport abwire ndiroka ndiri ya Peziria baba kigakora kegwite ri bururi uyu maundu we wambica mundu wamwambica hindi no raingio ndege-ini ri athorokia hinya ri na nduri nginya document ona imwe ri raigite am not boarding athire na tari baba nake hindi aramwira atiriri nake gwite aramwira reke ngwite njukite muno ndiroka ku airport nyo ni uraiga ati urarara kioro ndemire athiete ko tha ici nä ihinda rä a rä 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 atige kå rumanä Twitter-ini atige struggle rä u amenye å rä a gå ka andå aya mamuone gå kå na andå nä magä tå raga mokaga nä andå aingä må no mokaga ta rä u onanie naä tå ngenda kå ingä ra South Africa tå gå kä ingä ra na no tå kå ingä ra mabå rå ri maya ma Africa very porous gå tirä handå tangä tonyera bata nä å korwo nä å rahota kwaria wega ndugathi gukira mundu the struggle continues exactly aiko muthuri uria retagwo ria retagwo atia uranyitĩirwo kuria kiria aranyitĩirwo France
we wale wa tongoretie genocide kuria Rwanda Felicien Kavuga ri na githio ndaragituraga Faransa ku Faransa na githiti kwa raturaga ina ne ngona gutimurutaro mbeca iria aigereirwo mutwe wake na gutire by the mundu ramuonete maramuonire na miaka 80 no rire na miaka 48 na ni aratoire muoyo Eureke atekiro gutigainegene kana anagena atige mundu na Twitter yake anagenagire na kou kuona kundira kiuga andu meciria ari ona kou mageciria ari ona kou nake na uko kuona wige mu advice we okay na kindu mundu wa mbere arie nake etagwo Jimmy Wanjigi arie na Jimmy Wanjigi wega ucio no mundu rumira wina banka yumite hahe gathie na Ivasa nigetha riri muthenya wa press conference ri agakorwo Nairobi gatagati Runda gutire mundu ungi muruta aca ku haha muthaiga ni muthaiga ona polisi magikite makarugama murango-ini gate-ini makamwaga kwa Jimmy Wanjigi ri ndwira ira erire Jimmy Wanjigi atia erire Jimmy Wanjigi Jimmy akimwira atiriri ndi guku na andu amahingiririe guku guothe nanyita baba nake akimwira reke njuke na ni athire by the way baba nanyita he went there athie ku ni akorire thigari cie nyingi muno no ni undu wa gitio kia baba ri makireka yake atia aingire Jimmy akimwira riu ri reke tondu ndi handu ndihithite ri we ikoguo ithio keragiria na andu meguku ki ukeragia na andu meguku ki nyumba nanyita baba ri agikingirwo riri kwa Jimmy Wanjigi watuka akingirwo riri kwa Jimmy Wanjigi akihurira uria ona riri uria hana ri akihurira mutumia wake we athigari guku ri ithe rirareka mundu aingire no itirareka ume kenie ndeigirire baba akingirwo riri aingirwo riri ri augaga atiriri aiguire mundu akingorota rungu rwo riri niguo augaga aza mundu kwaithite sniper oyo nake okire kuohia Jimmy Wanjigi rumu gwake aigua furo we uria injaga ri akoma muthigari ni andu eri matamata mangite kurara baba ri agiukira akimuria thitima anyitha akirora rungu arora rungu akiona ni mu GSU akimukiria wewe ulikuja kazi ama ulikuja kurara ulikuja kazi ama ulikuja kurara mkatafuta Jimmy Wanjigi Jimmy Wanjigi ndio no amenyeku banka na Ivasa sikwa magiria nyumba yake irutana rota mai maria mamuranga moka au mariri ajire ri ndu tutiui wezi ajire tana kera mayite mengi gukiria thika riri ajire gutire mundu ui no gutwikaga banka ya Jimmy Wanjigi ri eumereire ku Naivasa na eumereire nyumba ingi o yake ri oku riu na njigua banka yo ri ni rikiria mundu athiaga nakio tia guthie maguru aca ndithia maguru ni ri nyamu tunyamu ndwikanirwo tunyamu turia twenjaga mahiga ma goro tukari twiho njigua ni ri kareri uguo riu we no guikarira gakari kau utara Naivasa ukaithira Naivasa gwire riu Muguna ni aria na Mr. Jimmy Wanjigi ucio no ngimuteithia nake amenye uria guka kinye ki gukinya Naivasa niguo kwa bata Nairobi ri nabu ni ukorwo aroretwo muno ni amenye uria ekuma na ku Naivasa aigire kiria uria nyumba ya Jimmy Wanjigi aigire kanyamu kau gaturori kau kamurehe nginya ku guku nginya haha muthaiga areho muthaiga ri mete press andikia moro nigetha kugithuka ri no banka acoke akiona ni kwea Naivasa acoke Berlin agera Tanzania okay Berlin Naivasa agera Tanzania no agere Uganda kono atangegera no agere Uganda yo tukandeitio uguo agere kuna Southern Sudan thire uguo cono mundu uria riu ukimuteithia tondu he handu hakinyaga riu ukona atiriri
Githuri gitirateithia pang'ang'a ihuthira ugi irumi itirateithia na nĩ arenda ndĩreciria mũndũ ũcio no nginya akorwo mũhiki atigĩte gũkũ no ramugia kai mbĩtũ ĩyo nayo ya gũcoka Kenya igũrũ mũno ti viva igũrũ mũno ti the struggle tondũ rĩu rĩ ona kono struggle rĩ arauka gũ struggle nao gũtirĩ aurengo nĩ mamũrekirie ona matiaragia nĩguo atamaragia aca ona ndireka kũigua mũhiku augĩte kaũndũ mũthuri ũcio akona irie na mũndũ ũgwĩtwo nginya mũndũ ũgwĩtwo Miguna aca nĩiguo atamaragia harĩ yo yothe ya ODM rĩ ona nginya macambikia a ODM wetagwo macambiki kana fans nĩiguo atamaragio ndũ ũgairĩra Miguna aca Miguna is a lone man. Yes. Rĩu ũrĩa matigĩtwo nake rĩ no Boniface Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo na Sonko rĩ na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ warĩ Chief Justice Willy Mutunga na activist acio no maremwo nĩ kũmũteithia mũno rĩu niĩ kone niĩ rĩu ndamũteithia na njĩra ĩrĩa ya bata ndĩmwĩre kwĩ mũndũ bataraga tu akuone wĩ kũraihu rĩ wĩ kũraihu ekoragwo na hinya igũrũ rĩaku no wĩ hakuhĩ rĩ no ũmenye ũrĩa ũkũndirũna nake no rĩu ena kũu ya twetia namba cio cia Jimmy Wanjigi marĩhanie kũhũthĩra banka no kinya makĩrĩhanie nginya gakari kau gakũmũruta Naivasha no kinya marĩhanie kũmũrehe nginya Mũthaiga no kinya marĩhanie rĩrĩ gwĩka atĩa kũhũthĩra banka Miguna